ya muno mataguku na gutuera ngwaju atonye kiheo gia kwanura andu ni uri niguo no riu ri ni ndu yukire munata wakwa tukiumite kuraihu na thegio uratocio rotura mwezi rotura na mbere ona tokebiririe tondu waigua ni urata ri turamu tutu ni twakuma gwa Kiruga Thuku Foundation. Okay. Ni twakire na foundation we ni ukiwe. Ni joy. Turamu tutu mutheki ngei mwiritu uratuya bisha guku wa Kiruba igira mena gathemba. Ngoni maigira na mundu uri ungi ugwitwo secgen secgen nao na board chair na mundu uri ungi wa kuri utuku ugwitwo Man Simon Kata try na weekend. Okay. Na aria angi ugukenda ona mwara ngaruria to ukimuhe haya ndagio na kayo kiheo okay no drew Kiruga Thuku Foundation wira ucio niguo irakiruta wa gukenda gutindika uhoro waki ikethora mutu hono ndukaga kamoko ikiaha turabutu ka twaje ndo thitirwo na negoria ginya wa Kiruba kane makinyirwo no ginya ndi moke kumuno ona mbeca ri ni heagwo kanitha-ini kugaya asante riu ni ngatho koguo nginya ni ngatho na ni ndumitwo ngeithi foundation inathi atia foundation inathi wega ni ngukuhe no reke nyambe nguhe ngeithi ri haha okay ila twari na magongona maigano na kuria kwa Father Kamwaro koragwo kuria mathira na akija ndimugeithie mara celebrateaga miaka 10 ya ufatiri na Father Kimani ani arata kwa muno ndagithima magongona maona marakijira ngugeithie mutungati wa kuria witu gwitwo mutungati Mbiri na he andu tuma na muheshimu akururia okay andu ya MC agigitwo tuyagithie bunge na akijira njuge ati we nowe wahingurire ma MC njira ya guthie bunge okay MC ukienda guthie bunge na mahingurire ngari beba ni akugeithia na wa mundu chief of staff wa kule witu itagwo wa Mbogo wa governor okay na njira ngeithie bwana ngaruria muno mathomaga na kianga kuruta wira ACO wanyu okay nao hau ukijitikia dute tumirigire cia birabi kuri Kungu Smart ni MC wa kule Kiambu shosho ni ahurukite pole na itura litu na kuria kwa mwalimu Kiama kaidi tugetagwo anja ka sister kao na kora kihuruka na aria angi othe maragerera mauta macio tugatimera pole muno okay otherwise tukirigwo gatonye foundation irathi wega foundation ino gatonye do foundation na ndaiguire mwana kiroria tika foundation register go yes ni register go ni ongereirwo yo mande hima ko register do anga maundu mo no igwa no ambia fujo ira ndirakwira fujo ikoragwo haha we fujo yaku ikoragwo fingertips leo uri ni ciurie ndiroria tondu ndigitwe ni joy na ndikiui etoguka hau no nita kuga foundation no ko he mundu nda ko register ukiriha ni no ko marihi mongereirwo we tiga fujo ke twabe tuliki nguga foundation ino Kiruga Thuku Foundation ina pillars ithano gatonye ya githomo ya environment ya kuhurana na drugs na njohi cijuru youth and women empowerment na oho ni turakirora maundu ma PWDs na andu aria elderly na horo wa githomo okay foundation wa betu betuge foundation no irute wira ginya kuruta turukana githumo kana madera no hakiro haria mundu boundaries no hakiro haria mundu abagiriria mundu akirongoragia tare twambiririe kuria Nyeri South Sub County twi wodinya kuria Mahiga Shiga iria na Karima okay na MCA cia ku Mheshimiwa Kanyugo Mheshimiwa Wambari na Mheshimiwa Eunice tukanyita na muno makiria na tukasupport ni andu aingi muno ginya governor witu senator women rep ona MP witu na turaheire cukuru igana ria 10 indo cia cukuru very good they know that sub county icio ni ciana makiria ya 35,000 okay turamahega bairo na feju na leo the mareka kigeranyo turamahe kifo ya geometrical sets so we wish azara mara guteithia gwika ugu kana andu aingi ginya mbunge ginya ta Mheshimiwa Dede ya Mheshimiwa KJ a Mheshimiwa Aliswa Home ya Mheshimiwa Kuria governor witu deputy wake senator witu Mheshimiwa Mukami acio othe ona angimeta gwa na gukwa Mheshimiwa Kagogo wena angimeta gwa Mheshimiwa Kawaya tondu riu ri wathondeka nduguri ugatwika ndarasha gateithia andu ya makuigi koguo twari kihoro wa githomo niwe nie ngire supporter wa thirikari na maundu manere kana thirikari ni ugite tuhande miti no riu tukakiuga
gatagati ka miti iyo especially the indigenous trees tuhande miti igirehera andu itu economic value. Leo ndira andu sub county itu matura macio mana. Ati tukwenda tuhande miti igimarehera mbeca. Ndiramera before mwaka uyu ngiothire foundation ino tuko tumetheire avocados tagirigana rimwe nigetha ihando macukuru-ini ihando mathabitari-ini ihando micii-ini itu avocados icio in 3-4 years bei ya avocados igituika maintained harere kana hii kia babante ndaiguire andu makiaria oro wa baida yayo nitakuga in our sub county we will be getting billions in a few years. We will be getting billions of shillings. Na me gorwa dogamene na thaici gukora kiura ni we in the process here na ni goda kwira taru mheshimiwa Alice Wahome ni aradithie dona avocado nyingi muno mheshimiwa Dedeni arahire avocados you know ni kaundu kega muno na ni wega wakwa ni ati gatonye ni ndiukaga kwariria guku Nairobi gwiki riu waigua ngikwira oguo ungithi kuria mathukuru-ini ni gukora kuria tuhandite uguthi uguo kore na tuguthi uguo undu na gwenda gukambiriria public institutions ine tondu muthe Mwai wa Kibaki atuonirie kaundu karia karahutia andu aingi muno ri ni kega muno kambiririo nako koguo bona gatonye na no tohoro tucio wa PWD sarudo ni munata wakwa ajirite akajira shosho ni nuka kuguru ni mero bamugwethere huiru share twina partner star Optiven itogoro ni muthuri munata wakwa witagwo George Washiuri ndrokire ginya kuo twina director witu wa foundation itu witagwo Harun Kagwe no director witu wa finance wa foundation maratuhe huiru share na turamitoro kuria gisha at no cost nona leo kogo niona twenda kunyita society itu holistically waigwa tukiuga horo wa youth and women empowerment nigetha tukimena matige njohi matige na maundu macio mangi this avocados project ni nyamo imwe gumitindika na andu majo ni majo ya datu gutindika ndo utindika ni project gumitindika na ngoro yakwa yothe na by the time we are through it dakwira turatanya ati Nyeri South sub county area nyitete Shiga Kalema iria-ini na Mahiga turatanya tuhande avocados girigana rimwe by the end of next year no ni ati by mwaka ucio ni at least girigana rimwe no korwo ni tukubatara avocados makiria ndenda muci wothe mena mugunda ku sub county yo itu mahande at least mikondo 5 uguo ni kuuga in 3-4 years makondo macio magimara gutiri mucio no mwe matariendagia makondo na already we are in talks na doria mede maki export kama macio ni ndu wa thoko andu matima akora nyingi ati andu makomeragia hau fara na kamunyore exporters yacio tamurata wakwa gwitwo Mofam na ni rega kuhe makorofia magiri 200 a very good gentleman na agacokia ngatho muno so ni mari ukaga magatugurira ona twaragia na regional commissioner witu muthuri wetagwo Shisia akajiro na Kenya ku introduce kuri andu aria kuri carbon cigano kuri andu mena iganda cigano na nigetha tukorwo twi prepared bona gatonye ati Ngai agiteithia project ino turabia matunda macio magikinya ni kwambia kugethwo timagetho andu maria magukiria makwendia tondu nio target itu thoko iri tayari makagurirwo wega riu turi anime no turi kipambana na tuo muno tondu tutietikira twambie project ati na kuandu amaoka magethe kuria matahandi no way iyo kejuge pongezi mheshimiwa na toga kwendithiria wega matanya-ini maku tondu ndaigwa ni matanya ma guteithiriria muingi na ndakigwa Nyeri ni koroira kwanyu nero nino kana yanyu murona kari Nyeri onako kwina do watwikite anga gutikura rino anga ni hinde twacoke gwitikira nero nino no wekiri atiriri gatonye you see thirikari kwanyu nero nino ni kugure kejuke ho thirikari ri ni ri honge ciayo ona tru no githio na onyicho ta governor kana na mundu na mutongoria uri kuri ni kuri andu aria marihagwo na igoti ria muingi
nigetha makakiheanaga ndeto okorwo ni andu acio meteorological okorwo ni andu aria memegie uhoro wa mbeu ataramu wa mbegu kuri aria angi ni memegie uhoro wa urimi wa ng'ombe thirikari ni advisors aingi muno riu andu a meteorological department mambire magitwira makiuga ero nino ni guka obere yes obere ha mukimokerera roka atia no kwara kwarite na kegwire gatonye mukamenyaga muri media muri very influential tondu riu mwekirire andu acio heho makwahanyuka kwi munene wa bururi makimwira turonire teta guka you see riu ri thirikari ndikoragwo nundu gitoni advisors ayo ri thirikari ikiuga bunera atuika advisors ayo experts ri maratira hota kunyiha no ma respondaga kuri pressure mekiragwo ni media ni murona riwa ri guku o media eno etukimaga kwanja wega tonye ati tuya thirikari haha riwa ri arite kwara gatonye riwa ri arite kwara tareke gurie mweshimwa riu ri kegurie koguo ndagitari akiuga ni malaria layman mundu tare wathi thukuru guthomera urigitani oigeti malaria ni mungai ndagitari agicenjia ni mungai tondu ni eru riu hau niho hau turenda batigacoke gucenjia ndenda kumera ndenda kwira andu aitu awetha kireria ucio ndu wa mbere mweshimwa wake no erire president tiaru nino tondu andu arera chairman gucianesi whatever mutongoria wa ruhongero rwa meteorological etago jegere we nio kiria kiuga atiriri ni tuheanite utarani witu wigie nino na kiuga ignore it at your own peril ati no mukanarie uhoro ucio wathomete kugatonye ucemanie na hatha we ndu thina waku bwana gatonye maundu mamwe ri ndaiguire uguo mweshi no baraugire uguo thutha no reke tutigukirwira hau bwana gatonye riu ngukenda kuga atiriri ero nino ihatu inayo okay ginya gwakwa ndironie kwina matwiku muno last week turari na county government of Nyeri multi department team turathiurukaga kuria gwitu na turakeheo ginya turari na ginya ACC witu madam gwitworo mukuhi na tugikiagira na DC riu tugigithie kuria matura-ini kuno kuhana na DC agitwa tugere ginya handu haria ha mheshimiwa wa bari hetagwo kuma ruru gutikwa bata kihuri hau vale twikite bara ya rami hau ejaga gwikwo undu ejaga gwikwo undu hau ni gwikate ni guthira biu koguo tu atiriri thirikari citu especially joke thirikari itu ya kuria Nyeri ngatho muno tondu riu ni turathi fact finding mission nigetha tumenye riu he handu hamwe hale ha muthuri gwitwo Solino hale gatundu muiruki hao no mathamire koguo nikio turagitindika na thirikari ya county ni urega ni rutite wira mwega wa kwamba ku establish uria kuhariria wega na president witu nake thirikari ni rutite wira mwega wa kuhariria maundu ma rino president ri ni uraiguire riu ni anakiugire atiriri in fact ida Australia nawe ha bwana gatonye president mucemanio wigie ki ero nino na le tondu ndamenya harenda gukari tia gwitoni uhoro tondu ndamenya harenda gukari mwege kwega atiri gatonye utaguthitwo ndumenyaga kwigita right riu ri gutire mundu ngiramenyire bia ne guthikira icio ethiete na rimwe tugetikiraga riu nyimu yagira perfectionism katonye ndukamiona thino no gatwathi iguru kwa mwathani tori uguo urenda kuria ndirakuria thirikari ni haririirie wega ni koretwo na mehariria mega mayo nino riu macio ni mucemanio uranjira ati wiho muthi mucemanio ni hakwa ngeciria ungekirwo 2 months ago na ndureka undu ngwiciria uguo no tondu ndwekikire ri so nikio ndakuria thirikari ni haririirie wega maundu mayo nino from where you sit hari uriwe from where I sit ero nino tondu ni hindi ri iguru na thirikari ni rekira mitaratara ni haririirie wega ni gukoretwo na mehariria maithirani mehariria ma muthemba uriku according to you ni atia kugereke kwagire gukorwo gwikitwo ni atia ni haulo na gap tondu riri mbona gatonye so tabikiraria so rona gap tabikiraria riria kwerirwo nginya gukirwo nginya na nigwethwo tutaru tondu breno nironekana gukerene muno ri oinywe andu a media mwambie kunyoruria ni mbeca irenda kurio
Koguo meharĩria nĩ makoretwo ho no makoretwo ho andũ magĩtigagĩra tondũ rĩrĩ tondũ andũ a media nao nĩ marathi magaikia tũmĩario makauga ha nĩ mbeca irenda kũrĩo agati ko meharĩria nĩ makoretwo so actually ndĩrorio kĩũria kĩhũthũ mwecimwa meharĩria marĩa ũrakiuga nĩ makoretwo ho nĩ maithĩrano thirikari nene nĩ ĩkĩte maũndũ ũngiuga nĩ maithĩrano ma corona niĩ ngiuga meharĩria nĩ makoretwo ho so far nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩkĩtwo gwĩkwo atĩa ũndũ ũrĩa ũngiuga atĩ thirikari nene ĩkĩte maũndũ ma ũrũmbũiya wa eroni ũngĩranjĩra atĩrĩrĩ nĩ kwagĩrĩire gũkorwo gwĩkĩtwo ũũ nĩ mwĩkaga ti mwĩke so ũrĩa hakũri we ũiga meharĩria we nĩrona atĩrĩrĩ nĩrona we ta rĩu na gũkũ maĩ marakorwo mathiĩte mũno nĩrona nginya ndege kũndũ kũmwe igĩthiĩ kũrescue andũ kũrĩa marĩ kĩrĩa so na njĩra nguhĩ nĩ kwega biũ ti kwega biũ ũngiuga nĩ kwega atĩa na nĩ mũtino ũrĩ kuo nĩwona kantonye koguo rĩ kiugo nĩ atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩgeretie no ningĩ ona rĩu tondũ nĩ hingo wĩra ũrĩ igũrũ nĩ ũkũhota kuona atĩ thirikari nĩ ĩkũhũrana na ũndũ ũcio na njĩra ya ĩgo oiga atĩ tũtingĩekire mĩcemanio tondũ hĩndĩ ĩyo ũguo oiga atĩ ũtagũthiĩ tondũ kwĩgita nĩ ta kuuga tũtingĩekire mĩcemanio ya wĩharĩrĩria wa nino mbere ya nino yurĩte no yarĩ kuo mĩcemanio yarĩ kuo obviously no kĩrĩa ndĩuga nĩ atĩrĩrĩ gũtingĩakĩgĩire atĩ na maũndũ macio manene atĩ ta rĩu gũtuĩke atĩrĩrĩ tondũ nĩwonire inegene rĩarĩ kuo gatonye atĩ ta rĩu gũgagĩtuĩka atĩ nĩwona maũndũ macio manekwo thaa ici ũhoro wa irio na maũndũ macio rĩu nĩũngĩaheanire irio cia eroni hingo gũtaurĩte nĩũngĩaheanire no ona ndakĩonete nginya auditor general na honge ici ingĩ makiuga mwĩke maũndũ macio mũreka na mũmenye tũramũrora tigathũkangie mbeca so you see bũrũri ũrĩ mweri we complain too much na we gatonye we kwanja we ũmũthĩ ũkaga haha ũgatiga wamba mũtego rũciũ ũgatiga wamba ũrĩa ũngĩ okĩo ũgatiga wamba ũyũ ũngĩ rĩu we gũtirĩ mũndũ ũtwambagĩra mĩtego mĩrikari gũgũkĩra we rĩu we nĩ rĩkũndapa nona everywhere ukorwo uri mundu wa gutwambira mitego riu nuona erorino yoka utuhure yaga guka ndukwaga undu wa gutuhura nako ko wewe ya waku ni uturumia ko ndibatiye kuga gutiharĩria ya kwa ndibatiye kuga haya no guturumia ri uturumagia ta kindu gigukuo ri gatondo tigithie mweshu agatutithie na ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa ngari njega ngari ya wĩra angĩkorwo wĩ mo biacara nĩ njũĩ kĩroto gĩaku nĩ gũtheremia biacara yaku na Isuzu mehotorete gũtigĩrĩra atĩ we wĩra waku nĩ wakinyanĩra gũtarĩ na wasiwasi gũtarĩ na ihĩngĩca ndũgĩthiĩ kũrĩa kwa Isuzu ũgĩre ngari mũthemba wa Isuzu D-Max ũririkane o rĩngĩ hana no wĩcagũrĩre single kana double cab na ngari ĩno ũroya mbeca icio ingĩ ciothe ũkarĩhaga thutha-inĩ igoka baadaye na nĩ ũraheo mĩeri ĩtatũ ya kwambĩrĩria biacara yaku ũtambĩrĩirie ngombo kũrĩha gaka nĩ kaũndũ mareka nĩgetha we wambe ũkorwo wekindĩra biacara-inĩ angĩkorwo wĩ wĩra-inĩ wa transport ya mĩraya hardware we umagĩria irio mĩgũnda-inĩ gĩra ngari ĩno mũthemba wa Isuzu D-Max nĩgetha wĩra waku ũrutĩke wega namba ya thimũ ya kũhũra kũrĩa kwa Isuzu nĩgetha magũtarĩrie ndeto ici wega namba nĩ 0800724724 0800724724 haya tũgĩtigana macio ma eronino tondũ nĩ ndaigua nĩ ndĩratega mĩtego mwecimwe sorry mũno ndĩroga ũru gatonye no rĩmwe rĩ wetiga kaundu gekwo ke ugagika na no wageithio ni riri no wageithio ni shifu itagwo Mwangi wa kuria Shinga West na shifu gwitagwo Zakari wa kuria Kiahagu na bakwira ona ni mahandite mikondo ni mahande nyere na tonyere ni we ithurano cia kema ke UD irari cie komori wa December ndimuratereirie no nyere ndoigo guo tondu ndiraigua ni kurari na iteirie sigira caguranitwo sorry sigira caguranitwo ngirigira 800 ndaigua ati no andũ atano marendaga itĩ cia kĩama kĩa UDA gatonye no uraigua nau no urakwĩrire ũguo
twina riboti no kumaku no twe riboti ciaku gatonye ndaiguire number 1 niwe nie ngikoragwo neki-ini ya kiama gitu kia UDA githurĩtwo hau nĩ president witũ na mũnini wake kũrũgamĩrĩra MCA aitũ othe thĩinĩ wa Kenya arĩa mathurĩtwo na kiama kia UDA na nĩtũiguithanĩirie nginya thĩinĩ wa kiama tondũ kwĩna interest nene mũno na kwĩ maũndũ marĩa magũkenda mabangabangwo na nĩ ũndũ nĩgetha tũtikambe gũthiĩ ithurano rĩrĩa kwĩna maũndũ maya maragĩũka ma Elnino koguo twambe tũshelf ithurano hanini nĩgetha ona story mweri wa kana na tũrakiuga nĩ igũcitagwo nĩgetha harĩa ciekũiga kwona waragania mwega no mũcemanio ũrĩa tũrekĩte harĩa Nyĩrĩ bona gatonye twarĩ na gavana witũ hau twarĩ na senator witũ hau twarĩ na MPs aitũ hau mũcemanio ũcio thĩinĩ wa kuma andũ a Nyĩrĩ oiki warĩ na makĩria ma andũ 2,000 gatonye koguo andũ aya marakũhe information gwĩra UDA no ĩrarĩa na Nyĩrĩ nĩ itĩ cigana cirathuranĩrwo kaunti yothe rĩu gũtara atĩrĩrĩ nĩgetha ũtare wega nĩgetha itigakũhĩngĩce ũtare atĩ ituo ciothe ciikagĩrio kura-rĩ nĩ igũkorwo na delegates 20 o gĩtuo andũ acio 20 maume hau mathiĩ ward level mathure timu ĩngĩ ya ward ya andũ 20 kuma chairman ndioguo andũ a ward maume hau mathiĩ branch icio nĩ cio constituencies mathure andũ 20 andũ aya 20 kekũrekeria ũtie kũrora harĩa wanyitwo wathathati ũkambia kũra aya 20 wa constituency na moke hau moke makongregate harĩa thĩinĩ wa county na mathure timu ĩngĩ ya andũ 20 nĩkĩenda kũria atĩrĩrĩ itĩ ciothe iria iracagũranĩrwo cia kĩama Nyĩrĩ county nĩ cigana ũgũtara itĩ icio nĩ cigana rĩu ndũngĩgĩũka haha nĩ ambucio niĩ nĩ njũĩ mheshimiwa nĩ cigana njĩra nĩ ũĩ njĩra nĩ cigana nĩ cigana njĩra nĩ itĩ 2,800 itĩ 2,800 nĩ ũgĩtĩkania nani no ũthiĩ na mbere ndũkĩambe ũrĩkĩ ũrenda kuuga ndũtige kũnyambĩra mĩtego haha video ĩgithĩ njĩra kwĩra gaco niĩ nguonagĩra 18 nĩ andũ igana meyumĩririe gwetha itĩ icio atĩrĩrĩ gatonye itĩ ici number 1 you know tũrathiĩ tũdigitizĩte maũndũ koguo andũ mararĩha na digital na already right kwĩyumĩria ndiroiga atĩ no mwaka makorwo meyumĩririe in person ndiroiga nĩ andũ igana maronanĩtie interest andũ makĩria ma 2,000 githĩ ũhoro wa Nyĩrĩ makĩria ma andũ 2,000 ma expressite interest ya kũrũgama itĩ irĩkũ right in fact ngwĩciria na iũka kũhingwo tondũ niĩ ndonete wiki ĩmwe mbere ya ihingĩtwo hena likelihood makorwo marĩ akinyu makĩria ma andũ 4,000 mitambo-inĩ na tondũ kĩna mĩtambo ya kĩama gitũ tondũ na mĩtambo ya kĩama gitũ ndũngĩũka haha kuuga atĩ ũrĩa njũĩ nĩ andũ 500 na andũ 350 moimĩte Kieni we ũmenye we tekirwo na registration kit ya kĩama gitũ ya candidate you don't have a portal we no toke ni andũ igana no niĩ thĩinĩ wa kĩama no ndũkewe ndienda kwamba gũkwĩra maũndũ maitũ mothe tondũ ndĩrenda gũtege nĩgetha uge wrongly ngwambĩre o haha mĩtambo-inĩ tondũ gĩtũmenyerete mũndũ na gĩtwarũraga mũndũ wega tonye sawa ndĩraigua mwĩna mateta atĩ he itĩ cia gĩcigo kĩa Mount Kenya cia UDA mũrenda atĩrĩrĩ gatonye I mean andũ a Mount Kenya he itĩ iria marenda ge secretary general ina democracy gatonye rĩ tarĩu andũ me maũndũ marĩa magĩthiaga mageka atĩa makanegotiate so that is something very normal gatonye ũmwe nĩ akuga niĩ ndĩrenda ũũ ũrĩa ũngĩ akauga ndĩrenda ũũ ũrĩa ũngĩ akauga ndĩrenda ũũ kũ express interest right noguo nokĩo gĩtũmaga wone gwathiĩ atĩrĩrĩ ta gĩthurano kĩu twarĩ nakĩo woka andũ niĩ ndĩrenda kũhũranĩra president ndĩrenda gũ president niĩ ndĩrenda gũ governor ndĩrenda gũ MP mũgakĩrwo nĩ wega ũguo nĩ mbeca ici irarĩhwo wĩyandĩkithie harĩa
ando magoka magakimwamurania kwoguo ri UDA alikyo kiama kiria gitongoretie thirikari andu aingi no mende gukorwo magiserve thiini wa kiama kiriku kiu no ni kuga ria twakinya hindi ya githurano ri andu ni mariuka maikare thi na matue matua makwenda gutongorio ne murita atongoria a Mount Kenya gutire gite kiria muriga nikio murenda those are matters issue ni issue she could discuss sawa ni ndaiguire mugiteta ati hena riendekithia ria gukorwo na itigiri cia deputy party leader kaigwa mugiteta ni undu horo ona tigiri no ithikio ndia kura andu amakuheaga automatic kuheaga ndeto hari andu marendekithia ikorwo ringi ile makiria ringi itwike ningi ni ithatu kana inya which again is part of the democracy na atongoria magakiuga atiriri na murarega of course that's our opinion tukauga atiriri ndio tuna party leader tari tukauga ithuĩ party leader witu who is our president tutikwenda ka tutingitikira tia twakwenda tutingitikira timuke mutu ha party leader kana atatu do you get me haya party leader witu ni umwe na president witu Ruto there is no debate mutijuka mutu establish ite igire ona mundu agita suggest ugu ni right yake no tutingitikira deputy we want a clear chain of command kurera makiuga no mendegayanio na ithuĩ tukauga ihindi tutingienda that is our stand as the party supporters kuma gitaro gia gatagati tutingienda gutwike giti kia deputy murarega niki ugwati wiha wa gukona deputy no weke ngurie we no giti kia munene wa kiama gikorwo kwina party leader ndio wa kiama mheshimiwa no ndio ni wake njuria ndio ndio akwira atiriri ona ni hakira riu ri driver nyingi iwithagia ngari driver kiri umwe hari iguru akiuga ni umwe ona uyu munini wake tukire kia korari umwe to history ni ya bururi uyu ri gutire na reason area iratuma murege murarega off no nigetha muone no mundu history to ya bururi uyu ri na ndura manageria kuuga uguo ri ona ndirona tari arata kia magitu muno kana makana tari ndona magikenda kia magitu kigwe tondu thini wa history ya bururi uyu ite kwanza gite kia kithago kia deputy nura menyo ria deputy tari ucio witu areki alonetio bururi uyu right ma deputy maria mana hau mbere thina witu haria munene muno wa mbere ucio wa kugayania ite ni riria Jaramogi erirwo na ndago kwa deputy party leader wiki akireherwo ma deputy angi ati province deputy wayo o province deputy wayo right koguo ohigo ka history kana kaundu karia andu monaga hajabia kaundu ka muthemba ucio ri ine mundu itwenda kuhurwo na tondu history ituonetie ite icio igayanagio kana giti kia munini ucio kigayanagio munini akenda kuhurwo ri tondu no munene witu twina ketha icire no guconoka hi andu maconokire no ni kwari na kabununu ta kau ka etherwo gukorwo kwina madeputy maiganona right koguo ri ithuĩ tutirenda andu mauka kwambĩrĩria gutuharaganiria kiama ithuĩ twina party leader witagwo President William Samoei Ruto twina munini wake witagwo so murona mheshimiwa Rigathi Gachagua murona riendekithia riri ria ite tuge igire kana whatever ona giko iganya whatever riendekithia riu ni ria kuhura deputy president ni ndikuga uguo no ithuĩ tutirarenda right kwoguo ri riendekithia riu aria marariendekithia munarega to murona kari kwenjera kure tondu history ni ya bururi uyu ri niguo ndio ndirakwira gatonye gucia higwa wakire githomo-ini hingo history yagikagwo i kana yo ikona ndu agiciaritwo inde Jaramogi inde Jaramogi ari muciari ndwari muciari riu ri history 1965 1966 hivi na wewe mwesh history yonanitie tumaruta tu ugena kwambiria tumuruta tu uguo rĩngĩ mũndũ ũkoragwo akenda gwĩka atĩa na tutikwenda ithuĩ history ĩcokere yũke tũgayũkanĩrie atongoria tũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno ndareke njũrie ĩyo na muongerega gũcoke gũtuĩke nĩguo gwakinyanĩrio rĩ
nawe ndukiuira guthiaga bwana Gatonya uria guthiaga ri na ndugikiuga uguo ri uria guthiaga ni atiriri andu mokaga cira wagwa kiharo gagicirwo right okay wagicirwo mukorana kuria weka atia ile ntugite musimamo witu acira no hoto rigo ndiroria ugikinya ni acira wanyu ndona hota na mugika atia riu kugikinya ni haya maumirira magoka ri Atonye nona riu haho ri ithe ndugeraga njira no yanyiri ithe nduthia haya blue post ukaringa trasheri hau ya shani ukaringa na kuu utangikiringa uri haha niguo yes no nginya nginya kinya wakinya huri ndukireke tukinye hoi tutigakiringa twakinya ho okay ribonele sawa aya ke tutithia ringi mheshimiwa wakiriga twakinya ndaga mutu wa kuruga ngima kana mutu wa kuruga cabaci mutu wa ngano wa ajab riu kuhuthira we wahota ukorwo wi muhotani mutu wa ajab we na kihitahitano kiretwo Jabika ushinde promotion wona wagura mutu wa ngano wa kiro igiri wa ajab home baking flour kana mutu wa ngima wa ajab sifted maize meal wewe na mweke wa kwihotanira iheo itiganite o muthenya kwina airtime ya kwihotanira o kiumia kwina nduthi kwina bills ya mutukuma kwa ajab kwina gasoline neno kaina banana grill kwina thimu shopping voucher na muthia hena gari muthemba wa Suzuki Swift imagine ukihuthira mutu wa gikiro kia iguru mutu wa ajab we wahota gukorwo wi muhotani wa ngari turete mahinda-ini ma thiguku hindi ino ya thiguku ni ihinda ria gugituga andu aria wendete family yaku matuge na mutu wa ngano na mutu wa ngima wa ajab nigetha maundu mothe magikorwo me sawa tondu waingirio thiini wa draw ni kuga we wahota kwihotanira kiheo kimwe kia icio ndagweta ririkana wagura mutu watumura ni ugukora code iyo code ugukora ya mwanya ni ugutuma kuri 20247 Mena Road Show yaguka gukuhende toici na ngwiciria ngiuka ni ngukura road show ino kuria igwikorwo igitwikaniria macio ni baadaye no tha icio gudendo hinya star 647 ndukahinya iyo ni parking ya Nairobi hinya star 675 hash wahingicanagia maundu Gatonye we no ndukaniria guku hinya star 675 hash othake muthako uyu witagwo wa vuta mkia ulikana kiondo giki kia vuta mkia hena mithako mingi waingira hau ni ugwicagurira muthako uyu na uyu muthako ni muthako muhuthu tondu ndama yaku yako no ya muthia ukure ngingira kiondo-ini we neho gucoka gutuika na watuika muhotani ciondo ni inya hena kiondo gia ciringi 20 50 igana rimwe na ciringi 1000 no gwicagurira kiondo kiria ukwenda kulika ndama yaku yaingira ya muthia hau ukorwo wi muhotani no tumirwo mbeca vari haya he andu aingi muno maranjira kugeithia Sathiwo Old Man Properties Kitengera aroiga geithia mheshimiwa na andu angi aingi Danson Gitao wa Muge Kiamba he mundu uranyandikira kuma Nyeri County aroiga ithurano icio iratereirio tondu aheshimiwa ni moe maundu maria merire muingi matire mahingia na ni maretigirire guka gucemania na wananchi tacokia kiu tondu oya roiga ni gwitigira muretigiria guthi gucemania na wananchi ona kundu kuingi tondu na MPs ndaiguite magithi kuria State House kuga tondu maundu maingi matire marahinga ngumo yaho ni hanite kai ithie tuwe kayuba iyo ni opinion yake na ni njega enyere enewe wondu wagirwo iyo ni opinion yake na ni okay gutiri undu tungikiuga no ni arahena ni akiuga thirikari ndihingitie maundu marerire muingi atiri Gatonye maundu mamwe ri ni tuka tukamanyita na perspective ya yagirire tondu taru muthi uyu ri ni tugiona ni ng'ombe yaku ingigia na ihu muthi ura expect ciare rucio ndingiciara rucio no ngwire thutha wa mieri kenda exactly negakwenderia exactly thirikari ino itu inyu moturite orera thiko cia mbere igana no rira thiko igana wiki ate no wagwite oguo no akwiri oguo thiko igana ndwaiguite ni ndioye ndinde yakwira Gatonye thirikari ino ina contract noiguite horo thiko igana ndwaiguire noiguire mwaka tukirwo tuhe wania tarekegwire kaundu kamwe Gatonye
thirikari ino ri ni getha tutige tuke uria kwagirire ina contract na andu a Kenya ya miaka igana 5 na contract ya miaka 5 yathira thirikari igakorwo iri supposed guka hari andu emere twamwirire tugekona nitwikitaga tutikite twamwirire tugekona nitwikitaga tutikite na a Kenya ndugeci ati thirikari no nayo ati ndiramenya ati nigacoke he muingi wa Kenya emere maundu maria twamwirire tukamwirire tugwiko koguo ni thutha na ihenya mwesh kwanja tawe we katonye we kwanja we no tinde uka mitambo-ini ukera andu thirikari ino yaugire thutha wa thiku igana yakwirire ku atiriri wendo wale kwa Azimio wendo ngimenya maundu maria twiragira andu we tondu we tuonaga na maitho ma Azimio sawa ndeke ngurie no igwite nikiweka Biblia chini riu gatonye we how no igwite dikiriria atiriri rais augire atiriri ni hakuitu mejaria na Githweri nikiweka Biblia chini ni kuanza kupambana na mambo ambayo inasubua wa Kenya. That is exactly what the president is doing. Na turuga atiriri gatonye. President witu na thirikari ino na nindo wayo gatagati yagona ni gahurwo rucamio hau ni sawa. Ni tumahe time. Gatonye igana atia todo ndaiguire thiko katiba ni miaka 5 ndaiguire nikiweka Biblia chini ndaiguire first 100 days ndaiguire atuhei mwaka okay we orecia ni ndigana ni miaka 5 riu koguo ni tu ni ihenya tutere 5 years tabete nguthomere ni ngukwandikire tunuti haha ndiwe ni njure garagia kuhingisha gatonye tuke undu umwe haha tabete iguanire ni getho nawe unjire nikiweka Biblia chini ni gwabia kuhurana na bei ya mutu thaisi gatonye twi haha nawe mutu ni ugwete na between shilingi 60 na 100 kuringana na brand right haya uhoro wa kwaririria andu magatigaga uhoro wa fujo thutha ithurano national dialogue irekirwo rwirorete bunge athine nguka hana national dialogue no gwenda gukuonia nyamo ino murahura haha ya government to government deal gatonye iyo nginya na president wa Uganda rugite we ni akweheria maguta make guku arathiginya na guku UAE arathiginya Saudi Arabia arero deal ile ya jaga biu nino rona ina Kenya riu Uganda da Australia nawe Uganda ura negotiate na Kenya matika withdraw ona dikora kwa horo G2G no tono amugweta tajira atiriri wetena mundu wishinga wina nduthi G2G imuteithĩtie atia ni wega G2G ri hau maguta mali magiriguru makiria ma hau right na thinoria magiribia sigara tigana G2G leo magire kindu ta 350 gatonye no G2G tondu thina umwe twagire naguo munene muno ni thina wa dollars ati andu aria mokire haria thirikari wengi ikiuma iuka kwehera tutie kuria maroririe dola na niwe maguta nginya thoko cia kibururi maguragwo na dola leo thirikari iri kinegotiate na thirikari iria maikimera ihi the key twambe tondu ithu tuna pressure ya dola mutu itikirie maguta maitu mwatwenderia tukarana mbeca cia Kenya okay nwanyita tukingira mutaratara wa G2G dola ya rebia cigana dola haya ucio ni horo ri ungi na nwekaga muno ni kuuria uguo tondu andu marokite magaikara haha mathukia uchumi wa bururi makaria jama ati dola ile supposed ko exchange na makiria ma shiringi igana ria 30 magoka makamikira ile shiringi 90 so gatonye the normal munene muno turare naguo thini wa bururi uyu in fact that is economic crimes you know we witness a lot of economic crimes ati andu maroka maka overvalue the Kenyan shilling mheshimiwa jokeria kiuria directly ndakuria kiuria very direct tukingira G2G dola ya rebia cigana ndiakire overvalued
That is the no, thing. okay, sawa. No, atonya kegwire. Ndũngĩũka atĩ ũtarĩ wĩna bagiti ya mũtu ũke ũite nuthu ĩkĩre tĩri atĩ na ũrenda atĩ ĩtuĩke atĩ oli atĩ ũkoria ĩhĩnjĩra ngĩmĩwe kũrugwo atĩ kĩrigime tarĩ njega President hĩndĩ ĩyo twaingĩra G2G oigire nĩ ũndũ wa mũtaratara ũcio ndore gũkinya ciringi 150 no igwire hau of course atĩ gatonye onawe rĩ maũndũ mothe akĩrĩ matanya tarĩ kwĩhĩndĩ tuonana nawe ũkanjĩra ũrenda kũrehe kiro anga ũrute 120 ũrehe 195 ũgĩcikũrũkia thikĩrĩria ndaiguire no nayo rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ rĩu toguo wanjĩra wenda gũikũrũkia kiro ciaku ikinye ciume 120 ciũke 95 rĩ rĩu rĩngĩ 102 rĩ no nanũkĩre thabarĩ-inĩ ya kũharũrũkia katũharũrũka tũroete nakũ no rĩu ti no nĩ ciringi ya Kenya rĩ ũmenye ũndũ ũmwe gatũharũrũka tũroete nakũ ũmenye ũndũ ũmwe tondũ no igatĩte thabarĩ ya kũharũrũkia tũroetie nakũ tondũ hĩndĩ kwambatĩra mũno yarĩ 120 ũmũthĩ nĩ 156 no of course na hĩndĩ ĩyo ĩragwo ĩgũthiĩ 150 no igatĩte thabarĩ-inĩ ya kũharũrũka nĩho waiguire PCS witũ na permanent secretary moka makiuga analysis yothe ekwo ndora ĩrarĩ overvalued kana ciringi ya Kenya ĩrarĩ overvalued ti value yayo harĩa kĩ ĩrĩ na nĩtakuga atĩrĩrĩ bona gatonye tũna ho maũndũ maya nĩmekwenda magakĩanjio na perspective ĩrĩa yagĩrĩire mbeca na nĩ wega Kenya mamenye ũguo ũhoro wa mbeca ndwendaga kũ-interfere naguo nĩ thirikari wendaga ũgakorwo ũkĩdeterminwo nĩ market ũrĩa ĩrathiĩ na president warĩ wa kũrĩa Uganda wetagwo Idi Amin kwĩ hĩndĩ ageretie akerwo gũtirĩ mbia akorete gũtirĩ mbia na twĩna macini cia gũcaba mbeca mbeca icabwo gũcabwo mbeca ciringi ya Uganda yatera value hau koguo ũrenda kwĩra mũtwarithia wa bodaboda wĩcinga ũmũthĩ ũhoro wa G2G kana ũhoro wa bei ya maguta ũrenda kũmwĩra atĩa na njĩra nguhĩ ndĩrenda kũmwĩra thirikari hau nĩ ĩrekire wega tondũ maguta manjĩgĩkĩrĩtie hau na nĩ nduthi citũ tũngĩkĩigĩte kando bei ĩno ya ĩno twĩna 217 ũrenda kuga perfect no I cannot say that I cannot say no rĩu nona kai statement kana ũrĩa gatonye niĩ ndingiuga atĩ bei ĩrĩ perfect ĩrĩ 217 kĩrĩa tũreka na nĩguo thirikari ĩrageria nĩ kũgeria kwarũrũkia bei ĩyo gatonye kũgeria kũmĩharũrũkia biũ na nĩguo president arauga atĩrĩrĩ ta rĩu rĩ andũ marokaga gũkũ bũrũri ũyũ magakomba mbeca marũni mena goro mũno magacoka magatwĩra nĩ subsidy maratũhe no oithie maratũhe subsidy icio no ithuĩ tũkarĩha marũni maya mena goro ũguo nĩtakuga atĩrĩrĩ mũthuri aroka gũkũ mũciĩ agathiĩ akaigĩrĩra taitũ bengi akaheo mbeca tũrarĩa nyama na cabaci na cebecebe no harĩa tũroretio ũyũ mũgũnda tũikarĩte ona nĩ gũtahwo nĩ kwendio rĩendio tũtuĩka o ũri barabara hau nĩho twakinyĩte atĩ tũrarĩa cebecebe tũrerwo subsidy irĩ hau no nĩ marũni marakũmba marũni ma goro mũno na nĩ ithuĩ tũracoka tũkamarĩha koguo tũrekaranga na maitũ right thake president akauga ũũ which I 100% support atĩ rekei tũtige kuoya marũni ma goro mũno ma gũcoka kũhinyĩrĩria mũkenya reke tũgenerate ũtonga witũ wa bũrũri nĩ tũkombete sofa thirikari ĩno ndĩohete twakeheria subsidy na tukiuga nĩ tũkombete mũheci atĩrĩrĩ gatonye ta reke ngũrĩkĩrie tondũ wendũ ũgeria kũhanyũkia reke tũthiĩ ikinya gwa ikinya ndĩrauga atĩrĩrĩ gatonye mathaa ma nĩ gũthira mathira actually rĩrĩa tũrĩkie ngwenda ũnjĩre nĩ tũkombete tũngĩkĩrĩkia rĩrĩa twambĩrĩria nawe nona rĩu ũrenda kũndegera haha nduge ndagĩka cigano ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ gatonye ndĩrakwĩra ũndũ nĩ ũyũ subsidy iria tũraheanaga bũrũri ũyũ tũrasubsidicaga kĩndũ gĩtagwo consumption no thirikari ĩno na nĩkĩo mũtu ũragwa yaugire to subsidize
production. Fine. Haya gitukinyia thegio muno muheshi gucia ne gwitare gitucire no ndona njoke ntukombete Leu becia turaheo tha ici ri tathikiriria ngwire gatonye ri ni tukombete gutire mbeca tuhetwo abe thikiririe ni tukombete abe no ndukireke gutaririe IMF na World Bank iraugire tondu Kenya ina mitaratara miega muno maratuhe kana maratukombera hari nyamu citagwo grant gatonye. Okay, matuhete grant ya basic kana ndiwe guthomera ndiwe gutumira macio kwa cia ni nguka hau ndege uguo gatonye ona ndingenda ndikira gutega mwecimu na no riu ri no wega tondu riu no wega gwagituheaga kamwe tugakiuga uhoro na no wega tukiuga atiriri ngiri andu akule gwitu miradi ni tukwambiriria tongwiraga World Fund bururi uyu arehirwo ni governor Mutahi wa Kahiga na tumucokagiria ngatho muno riu ward ciothe cia kuria gwitu award na 17 million ward 30 miradi ni kwambiriria ni time ni twekira appropriations bill na oho gatonye kiugo horo juge andu akuria mairo para ya mairo guthie githagara tugire kuria karuthi para ya kariki guthie gicio guthie Shingadam kwambata kagicia guthie kuria Muirungi bara ya kuma haria ha muthurimo ugwetwo munene wa Kairu guthie Kariko guthie Ruruguti kuma Nyamari guthie ku haria no hau ni wega gwete na ga kuma haria kagicia guka iria no wega njuge foundation cia national government no ni ta representative wa kuria gwitu nyandikire nginya minister wa barabara marua na ngama kofiria mubunge witu tondu gutirika tutigane cieka atia ni ciaku na I hope ni wigwite ati bara ino ya kuinuka kwanyu ino ya kuma keno guthi maro ni rarugamirio irage yako no iyo muraga gatonye gatonye